Page itũ ya Facebook nĩ Reke Twaranĩrie. Ndereti itũ ya mũthenya ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa mũndũ kũrutithania wĩra thĩinĩ wa gĩkundi, na nĩ twerwo atĩ kũrutithania wĩra gĩkundi-inĩ nĩ ũndũ wa bata mũno, tondũ hau nĩho harĩ na nĩ ũkũraga makĩria kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra wĩ wiki. Page itũ ya Facebook nĩ ndauga nĩ Reke Twaranĩrie, yakwa nĩ Njeri wa Kamau. Ũrie kĩũria gĩaku ta rĩu ũguo inyuĩ mwĩ kĩama-inĩ, ciama icio mũrĩ thĩinĩ wacio, ũriai ciũria nĩgetha mũmenye ũrĩa mũngĩhota gũteithĩka thĩinĩ wa bengi ya Equity, na ona ũrĩa mũngĩhota kũheo mathomo ma ũrĩa mũngĩhota gũthiĩ na mbere na kuonjorithia kĩrĩa mũracemania kana kĩrĩa mũrarũrũngana nĩgetha mũhote gwĩka, kana goals icio mwĩnacio rĩ, mũngĩhota gũcikinyĩra atĩa. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Nyambĩrĩrie nawe Milka Wanjirũ, njũrie atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ meka mũtugo kaganu mũno, koru, karoho koru. Ũgakora atĩ mũnyitanĩte mwĩ gĩkundi, nĩ ehokerwo maũndũ ma gĩkundi, no we ndarahota kũ, ndarĩ na ũigĩrĩrĩku. Mũndũ ũcio mũkũmũhandwo atĩa nĩgetha niĩ ndĩ thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ rĩ, hote gũ protect interest ciakwa rĩ, kana kĩoneki gĩakwa? Tondũ onakorwo nĩ tũnyitanĩte rĩ, niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndaingĩra ngurubu ya gwaka nyũmba rĩ, nĩ ndĩrenda kanyũmba, nĩ ngenda kanyũmba nĩgetha kĩoneki gĩkĩ gĩakwa gĩikare kĩrĩ o alive. Ngwĩka atĩa? Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ihinda rĩrĩa andũ marathurana rĩ, to mwĩ gĩkundi no nginya mũkorwo mwambĩrĩirie kuma harĩa tũkwĩragwo harĩa from scratch, harĩa thĩ mũno, harĩa maybe hagũka mũkĩigaga kĩndũ kĩnini kĩnini. I believe andũ nĩ mathomanaga, na nĩ wega gũthomana, tondũ gĩkundi gĩothe no nginya kĩgĩe na leadership, no nginya kĩgĩe nũ ũratongoria, no nginya kĩgĩe nũ ũraiga kĩgĩna, no nginya kĩgĩe na mwandĩki. The question is, mũgĩthurana rĩ, hihi nĩ ũmenyete wĩigĩrĩrĩku wa mũndũ ũcio? Tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, yathua ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki. Na nĩgetha gĩkundi kĩhote gũkinya hau tũrerwo nginya kwĩyaka rĩ, no nginya gĩkorwo kĩna atongoria ega. Rĩu ithuĩ tũrathurana rĩ, hihi nĩ tũhotete kũmenya ũyũ nĩ kanyoni mũthemba ũ? Tondũ issue ya mbeca toguo waiga gĩkundi kĩrĩa andũ manora na mbia cia andũ, very unfortunate, na andũ aingĩ nĩ arĩa marĩ gũkorokera mbeca. No rĩrĩ, gĩkundi gĩkĩ gĩtanathiĩ hanene rĩ, nĩ mũrahota kũ realize mũndũ ũyũ hihi twathurire rĩ, nĩ mũndũ ũraiga mathabu na waragania? Tondũ ũngĩkona mũndũ bici bici ĩ mũndũ tũrekondi, ona mwathi kũmũria nĩkĩ kamũtarona niĩ ta itaigaga indo wega, kaĩ mũtarona niĩ, mũndũ ũcio rĩ, he kaũndũ arakwĩra. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mũthome oro tene, ũhote kũmenya atĩrĩrĩ, kana nĩ mũndũ ũngĩiga rekondi wega. Rĩu ningĩ gĩkundi no kĩendaga wĩhokeku, tondũ rĩrĩ, gũkũ kũrĩ ona terms and conditions iria imũnyitithanĩtie. Na rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũngĩiga thiri ya kĩama, kana nĩ mũndũ ũroima na hau akoiga atĩ he na twĩna indo ĩ ta rĩu tũgĩtarire tuoka ũmũthĩ tu, ũmũthĩ tu tuma na 30,000 na Njeri nĩwe wakomberwo. Ta menya Njeri akomberwo 30,000. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio rĩ, kaũndũ kau karauga atĩa? Tondũ rĩrĩ, nĩkĩo andũ meragwo atĩrĩrĩ, watho ũyũ nĩguo muohete. Na nĩkĩo ũiguaga ikundi nyingĩ ona rĩrĩa irathiĩ igĩkũraga igĩaga na constitution, igacoka ikagĩa na mawatho atĩ mũndũ ũyũ angĩkaiguĩka nĩ aruta ndeto cia kĩama nja rĩ, agĩrĩire gwĩka atĩa. Koguo wĩigĩrĩrĩku ũcio wa kwaria wa maũndũ ma ikundi na magatigagwo ikundi-inĩ, nĩgetha andũ makahota kũiga trust. In fact, trust nĩwe ĩtũmaga gĩkundi gĩkũre kana kĩgwe. Thengiũ mũno ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Mũndũ ũrĩ na kĩũria kana mũndũ ũrĩ na woni wake, twambĩrĩrie nawe, madam. Okay, marĩtwa nĩ Ann kuma Njikũ Banana, na niĩ ingiuga o toguo Madam Mary Kaiga, rĩrĩa ũraigithia na mũndũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũĩ nĩ mũndũ mũthemba ũ, tondũ rĩngĩ ona no ũkore nĩ mwaigithania na mũndũ neighbor, mũndũ mũrarĩ ũrata mũno, no ũgakora ũndũ ũcio wa kũnyitanĩra nĩgetha mũteithanie, handũ ha mũteithanie, ũndũ ũcio warehe ũthũ. Koguo niĩ hakwa ngauga nĩ wega rĩrĩa tũranyitanĩra na maũndũ ma kũigithia, tũkaigithia na andũ arĩa maratũteithia, tũrateithania nao. Thengiũ mũno, Madam Catherine Kimani. Njoke kũrĩ we. Maita marĩa maingĩ arũme nĩ maugaga nĩ matigagwo mũno ũhoro-inĩ wa ciama, na matigagĩrĩrwo nĩ thirikari na magatigĩrĩrwo nginya nĩ mabengi atĩ ciama cia arũme cititambũragwo ta ciama cia atumia. Nĩguo katigwo na nĩ program irĩkũ mwĩnacio thĩinĩ wa Equity cia gũteithĩrĩria ciama cia arũme? Ndikuga nĩ ma kana ti ma, tondũ ũma nĩ atĩ kũrĩ ikundi cia athuri ciama ihotete kũrũgama. Na makahota gwĩka maũndũ manene. Ta rĩu ũngĩikũrũka Thika Road ĩno, mburoti maguta maguta ciothe nĩ cia ikundi cia athuri, na andũ acio ũgakora nĩ manyitana. Kĩrĩa gwĩkĩte na athuri nĩ rĩrĩ, matikoragwo mena kaũndũ kau ga kwĩitũrũra. Ndũĩ atumia twakinya harĩa kĩama-inĩ nĩ kwaria twaragia, ona tũkerana, tũkerana niĩ tondũ mũranyona haha gũtariĩ gũtariĩ. No athuri magomana harĩa rĩ, mathiaga agenda-inĩ direct. Okorwo nĩ mũgũnda, nĩ mũgũnda, no matiũĩ gũkombithania, matirĩ ngumba to nĩ investment mekaga. Koguo twĩ ta bengi, kĩrĩa twĩkĩte nĩ rĩrĩ, nĩ kũnyita tũnyitĩte athuri aya o ũguo mahana, handũ ha kũmarehera service ta ĩno rĩngĩ tũrakĩnengera mũtumia ĩika, tũkamera ũguo mũtariĩ rĩ, nĩ mĩgũnda mũrenda kuoya, gĩũkei, nĩ transport mũrenda kũingĩra, ũkai. Koguo tũtimbaguaga tũkaiga atĩ no mũthuri kana no mũtumia. Ningĩ ikundi icio nĩcio cia gũkomba mbeca mũrarũgamanĩrĩra rĩ, no kũrĩ athuri. Tuge ikundi citũ nĩ cia atumia na nĩ cia yuthi, na mũyuthi thikũ ici mũndũ wothe nĩ mũyuthi, ona ningĩ rĩ yuthi to nginya ũkorwo atĩ wĩ 18 to 35 years, aca, bora we ngoro-inĩ yaku wĩ mũyuthi na nĩ ũraigua wĩ na ũhoti, nĩ ũrahota gwĩka kaũndũ, ona ũgeka atĩa, ũkaingĩra harĩa kĩama-inĩ. Koguo wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mũyuthi, inyuothe mũgakorwo mwĩ thĩinĩ wa kĩama. Service itũ cia ikundi cikoragwo ci open to all, tukamũ support mwĩ harĩa, okorwo nĩ investment, okorwo nĩ ngombo ya mũndũ binafsi, ciothe cirĩ harĩa, tũtimbaguaga, othe marĩ ho. Na ndĩreciria atĩrĩ, na thengio ka mũndũ gwĩtwo Catherine tondũ nĩ atũririkania. Nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu nĩgetha Milka atũgwetere kaũndũ kau arenda kũgweta, na tũmenye atĩrĩrĩ, we waigua ũhoro ũyũ wa Equity na services iria mararuta rĩ, ũgwĩka atĩa, ũkũmakora kũ, na nĩ services irĩkũ ici tũrarĩrĩria ũhoro wacio, na ikundi ici rĩ, tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũngĩ masapotagwo nĩgetha mahote gũkũra na mahote kwarama na mahote gũkinyanĩria iroto icio menacio, thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.